Marũrũ ma mũrurumo wa kerĩ wa mũrimũ wa COVID-19 no mathĩte na mbere kwĩyonania, andũ angĩ 756 makĩonekana na virus icio gatagatĩ-inĩ ka ithimi 4,316 iria itabanĩtio. Nginyagia rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na arwaru 63,240 mũigana ũrĩa ona gũtuĩka makĩria ya nuthu ao nĩ ahonu, ũkĩonania ũrĩa o mũndũ abatiĩ kwĩmenyerera amu mũkui ndaronania ndariri na andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ nĩ maratorio na ihenya. Andũ arĩa mahonete kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ 728 gũkũ 645 ao makĩhonera mĩciĩ. Nao 83 mahoneire mathibitarĩ-inĩ na gũkinyĩria andũ 42,659 arĩa mahonete. Ona gũkĩrĩ andũ 19 nĩ mahotetwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua, na rĩu gũkinyĩria andũ 1,130 arĩa othe makuĩte gũkũ Kenya kumana na mũrimũ wa COVID-19. Thutha wa President Uhuru Kenyatta kuga gũtirĩ mũndũ ũrĩa mũkagĩra motungata atarĩ na mask, nake mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ arahĩtũkirie watho wa mũndũ Wanyitwo akĩagarara watho ũyũ kũhũrwo baĩni ya ciringi 20,000. Nĩ maya marekwo arĩ igũrũ tu rĩa gũtigĩrĩra niĩ nawe nĩ twagitĩrwo, na ũguo nĩ harĩ bata twage kũhũthĩrĩria mũrimũ ũyũ na tũiyũkie mawatho ta ma kwaga gũkuhanĩrĩria, kũgeithania na kũiga ũtheru wa moko mahinda kwa mahinda, amu gũtirĩ kona ya bũrũri mũrimũ ũyũ ũtatonyete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.